tukaria ni matuna rucini tukihoya na mageithio muno ni mageithike ako banana tutia kimageithia sa tabuwa othe wega we turari nao kejitwo ni mbura ngeinuka mbura keguthane ira irakira we ira ni kaura maramba maranura ni iranuritwo itha igima oi maratucokeria kwa ya tiga kura Rego gwitharie no wega uguo ni wega gukwihoka mwana ndori atikira itumaga ndege gucokia ngatho ari ni ndamera muthuri wa mucii no ucokagia ngatho no witageira ni njue kuhoya no muthuri wa no hindi atari kuo no nginya ngitirira kabisa no toro murumo ucio ri tutigicokie ngatho yes Dai thatia ngai dai ni twagutia we ngai mwene hinya wothe tuiga gutire na ngai ungi uhana tawe thengio ni tondu wa rucini rwa umuthi ruru watuhe mwathani ona ni tondu wa kiumia kingi kieru watuhe gia kirathimo twirigaini ro kiumia githiru na mwiroreri na ni utugiteirie ro mweri tari yake mwathani na kuona muthenya ungi wa kirathimo ni twiti kawaida no niguo kwa kuhuthikite ni twacokia ngatho ni twendurikitie na ithio mwathani gia maundu maria twiko tukigerera tukona ta kwina morito ugutuhe muthenya ungi wa kirathimo kuona ni tuhete kanya kangi gakorio na mathina maria matugumeire ona nigetha tukorwo tugikinyaniria matanya giturathime hamwe na mwiroreri na nigetha metungumania maitu mage na umithio niguo wira moko maitu twika wa kurathima na ni kweli ni gwaku ngai thana Jesu mukorito twatukietha ithe ngai right twakiroka orege muroreri wa Kameme TV good morning haria hothe uragitwamukira uri ni mandingi njega tariki ni 18 kiumia kingi kieru mwathani tutanahera nakio nigetha tugithii na mbere na gukirutithia taranda iria tuhete wira o mundu na itemi riake haria hothe akiri gagito nonsizi mwari wangethe tutirithanie nawe inya ria ciri handa thaa inya cia rucini no tukiri ona njambe yes kabisa na tukainuka were maina kiumo mucera wa mbare wa mutai ruti ni cenjetie ruti ya ruti ro cia na habari kade wa mwagira ke maina ne waku mo kule account itanga kule kwa Dingolici akuria account ya Amuranga tugakunyita ugeni ro renge tukiaraniria ni kwena no tukugitwa cira Facebook kwa Kameme TV Kenya kule kwa X Kameme TV Kenya thini wa Facebook yako maina kiumo yako ni Agnes no size au no tunginyitanira tukiaranirie menye weekend yako kwa nyikwe kurarune kwa by the way ya ura hoai na ndiranguthirie orona ya ndike kwa gafareo ni ndiranguthirie tondu turumite haria makanda twai na githomo kianja itawo open air ira ndirikanaga hindi ya wathiaga kiria Net Crusade tide ni kuri crusade riu yukaga crusade yatuika ya thiko nyingi open ni ndakuma tha 8 turakira haria hau githina hams hau niho turatwarite githomo niguo na turagicereirwo koguo riu ndiakinyire muciki ndu mathama hoini athecete gani irathimo ni njega ni irathimo cia Ngai ni njega muno makiria yes na ni ndirathiite kuria kanyama Nyandarua Saturday na Murang'a wari Friday Nyandarua ni magote brother basa da wabururi uyu tondu wariri ndako utikuruora Nyandarua no matira kimera kiega kia waru okay tena kiega uguo no ni unigethe ni riu nigethe no kurithia ciragithie na mbere na kumera okay cabbage cabbage tugutiri okay okay no tumijira kiumo uri mire hawathi kure nyama na Nyandarua haru he kanyama kia murundi he kana karitwa wala kuwa tatara Nyandarua thiaru nyama kau ni kega ni ngukwira geta gwate abu tugithira ni nguriri ni utuyo kirari tuge Nyandarua tonti nyama actually ongerea hau kanyama ri turacemania na chairman witagwo Kaguthi PC uyu itwage ikara hau twake turateretanga riu ndui ngakiho mataro ira nigagithikiriria ndui gakorwo gatiagaragwo ni mai niguo gathutha konagia mundu njira arikiriria ingietha nyumba weru ri kuwe wewe ni kuri urari riu ndi ingihingirwo alright ndiri megari jendo Nyandarua makiri sawa mechonjo no riu ri ndetu cia girigiri Gilgil
nikuo kwina migunda Gilgil ko kwina migunda tondu we ukoretwo gietha kana ugicaria mugunda kundu prime na to kundu uguo kundu giakira family ya imucie ndukae guthumbuka ringi ni kuria mwena wa Gilgil Female Properties ani marakwenderia 8 acre ni broti ungiona na ona wenderio ikangima ungienda na project ino iretwo Gilgil Breeze na ni phase 5 ni hakuhi na haria we bridge uigereire bara ya Eburu igire ni umiwe bara ya yes, 50 by 100 ni ciringi 250 no waigirira deposit ya 20 okumagario na mburi ngima ningi we urari ha ciothe hamwe urenderio 230 wakiheo discount ya 20 no kaheo title yaku no kumagario na mburi ko kwina mai kwina thitima kwina ogiteri we no utigarite guthi kuya buroti site visit na Saturday na Wednesday every Wednesday na ni free of charge na no mahurire thimu ngenda kumenya uhoro makiria 0709 504 504 0709 504 504 ni marina wa official ya Kihunguro CNM Center ha Thika Road gorofa ya mbere room 16 na kuria na Ikuru mekuo Belpa House Kenyatta Avenue opposite Nyayo Gardens room 2 and 3 Female Properties validating your dreams yes kabisa tirodoge mundu akigire na ngudu tugago cio niguo tonga ndakwira wakugia na handu ngita hako atari wona tugwetha twetheka mugunda hauruirwo harotia tugithi gwetha nyumba ri yes twake hauruiroi yes agugo haengate no tureka no tweje maguta ko twage tweje Utuagua tuchimbe visima vyetu. Ndio hiyo. Mundu gwetugura wa Thika mitambo-ini. Aroya good morning Maina watching from Thika gaithire non sizi sana. Good morning. Yeah, Charles watha good morning Kenya diaspora ariga ni Monday na tugacokeria Ngai gatho ni tondu wa gutwara huroro wega kwiga twichonjo ndi mwarahure ciana ciothe cia Kahua primary school Kahubu order Kigumo na arutani othe ucio ni Charles watha gikonyo thoko ya Kayori. Aroiga hamjambo Maina kiumu na mwenzako Nonsizi. Kwa neema yake Maulana ametujalia siku ingine na wiki ingine mpya na bila shaka namshukuru Mwenyezi Mungu, sifa na utukufu zimrudie yeye, namtakia siku njema yenye bahati na ufanisi. Uwe au ndio kuhujiria. Wiki njema pia yenye baraka na mafanikio. Kabisa. Ndio hiyo. Urime gukumia. Hatina girana. Dr. Hook aragia mitambo ine rega hamto ya mwe muno Kikuyu geithirie nyarario sana na kwende mwithia thorofea surveyor mundu gwitwo Kigathi Martin Karugu wake gwathi aroiga Martin geithirie aikari othe akandani Gakuyu kagwathi mugumo-ini na Githembe Kahubu Murang'a County mundu gwitwo Engineer Joshua Naivasha with us aroiga good morning my great team guku Naivasha nitwaroka wega geithia geithika okay no ageithika ndageithika na ugeithire nyarario ngageithika wono makiri soke ojara hure team Naivasha shiro kubasizi wakiri wa Murera keyboard ngo wa Mountain Resort Teacher Dan kama ukanye David Touch Kinyozi Kefa Kinyozi Eric Batika na Vigi the Cowgirl murugo to Dungwa Montana yarajurire turathiri Naivasha hiyo maneno panga hiyo for real okay alisema pakulala basi sote pale Mountain Resort mambo iko short murugo to munyire wa waya riga muri arathime ati Nairobi ne kurubra kwina mbura ona Eunice wajira weekend rari na wendo na gukena guku kafete no irathimo cia mbura nyingi we pray for a blessed week ahead Mungu mbele na kela ije Kimani wakadra kaiga ekuo salams to residents from Raini Jiko Karuri Banana Kiamba Mushatha na Rwaka magithike ucio ni wa muzie no igwa gutiri kundu atoe ucio ni giciro wa Raini Susan Kuria nake akiriko muno makiria nake Karugu akiuga arahurirwo Monica wa Kariobangi South na thuguno iwakire wa Murera marahuke ndirare njuru no he mundu urahenirie ta mwana mani no urahenirio beda ni giceru nirakehenirio sorry muno ati kwetu Kameme na kidogo zimepotea kabisa shida ni gani SK Junior twire iku nigetha tukimenye tukihote gukihura report yakwa irari sure I mean it was so good na ndwengi muno makiumtabo ini irari njega but guku kiharo wa gathanwa ametusumbua sana natakigwa ndagita mundu cio ni anyitwo he mundu anyamaragia ndu haria ndikane mbiri akathiana gathanwa Ngai akatura andu
Ndari aratiga. Nĩ twagathana ithu tigo. Nĩguo ndona. Ndeto no menya igwa itonga nĩ wega irorwo. Ikuria kwanyu. Kinyei uthuthuria. Lazima hiyo kitu iangaliwe. Kang'ata governor. Yes. Angalia maneno. Ashughulikie maneno. Kabisa tono. Agitumane. Andũ hatwambe twĩra ndĩ nyora coke alorere. Twambe tũrerwo nĩ governor. Mamwe mukwambia kumia kũrĩ igũrũ. Nĩ constituency rĩkũ? Tondũ rĩu nĩwe mũnene wa county rĩ governor. Kĩharũ. Rĩu kĩharũ rĩu nĩ kwa ndĩndĩ. Nĩ kwa ndĩndĩ. Na mbiri ĩkoragwo kĩharũ. Okay. Ndio kana wodi rĩkũ. Kenda gwĩka atĩ nĩgetha agĩtige gũthumbũra andũ. Mũndũ cia kĩroro. Nĩguo. Tiri ũndũ ũngĩ. Kamara kĩrĩkĩtie gwĩkinyia. Aiga Norman the Blues. Arĩhirwo rĩ. Arĩ cojo. Ndacoka ndĩrekũe kwa Friday ndĩrĩkia kuĩte agĩte. Ndiagere arĩ maga. Nĩ wa kwĩhania. Yes. Atĩrĩrĩ. Ya kwĩrire no nginya nĩ vice mũndũ ena hinya rĩ. No nginya mũndũ ehang'i. Aciethe. Nĩ tondũ kwĩ hĩndĩ mũndũ ũkũrũ rĩ. Ũrĩa wĩthĩ. Ũrĩaga. Ũguo nĩ wega. Reke thaa ici ahang'e coka. Ire tũrahunjĩria ũhoro wa wĩra. Andũ marute wĩra. Ngai ndendete ithaya. Athũire mũno. Athũire ithaya mũno. Urute wĩra. Tufanye kazi. Kabisa. Na hano tugaga atiriri tondu kwi mundu urage atiriri. Ni riu muranjira ati turute wira tondu we wa Kameme. Ni ndaruta wira uriku. Ni njua no kumira nginya hau nja. Ona ucehe rugiri. Yes. Ona kuma hau uguo ucehe muti. You know, just do something. Work. No matter ni kaundu kanini atia. Kari ungihota gwika geke wetererio ucio ungi. Yes. Tondu turagwo ungiakwega na tu nini ri. Ona icio nene macio manene ukwihokeka atia. Ati wi gwaku na rugiri rukinyite uko. Wi gwaku na rũĩ na boboĩ rũĩ rwĩtagwo rũĩ rwa boboĩ. Ciakĩte kũu gwaku na mũndũ ndangiuga nĩ nyũmba ndagiuga gũtũraga mũndũ. Okuoya hura ũgũciokire wĩra. Nĩguo. Ti ũndũ ũngĩ. Kabisa. Tũratherera kuma hau tukĩmũrĩke ngathĩti bũrũri ũrakĩgario ũratia. Oya. Tumenye tũrenja maguta kũ. Mwena ũrĩkũ? Yes. Tũgĩtĩe mbuga wa mutha. Yes. Haya. Fatari BSU. Agio bora makiria turathi na mbere na ku discuss haha ma mbeca ni tondu ni cio irehete wari mwari maundu ti matheke turario horo wigie maguta tutikwanirira muno ni tugukinya hau no mwihoko wakwa ni ati wi thayo na ndirakuria gutire kondu ithio turathama tuthie uyu bururi ni witu ukwagirira turi o guku na wathuka tumenyera tukuthondeka no ningi titanjira ya kwihura githuri no wega tukira ni uhoro wa ma. Okay, twina gikama moro thini wa studio cia umuthi tukwa tukiandiria nake thini wa ikereka riri thini wa NJUKI MUHUNGA twigithie na mbere na kumurika maria mekirirwo uritu thini wa ngatheti-ini cito na mbere nene cia mburi-ini cia gikama kwerwo atia niĩ na uru na thayo wa Kristo ni unjiganite ngacokeria mwathani ngatho ni muthenya mwerũ athondeka
niguo tugikene na tucanjamuke ni ndaigua kwanyu ni kurari mbura hwaĩ yureta muno gwitũ kũrĩ ona rũkũngũ kũrĩa Rũiru kũu mũrenda gũthamĩra na njuge ndionete ũtiganu wa maguta ma Rũiru no ũtiganu wa maguta ma gũkũ mũciĩ wa Nairobi koguo mũtigakiheneke mukiuge mũgĩũka gwitũ rĩu ũkonaga problem no kĩndũ kĩrĩa njũĩ mũtanarugũria kamacini ga kwendia maguta na gũkũ gwĩtwo Kawangware rĩ gwitũ karugũririo tene maguta tũthimagĩra na kamacini rĩu koguo ithuĩ tũtionire mau me mohoro no ũkorwo nĩkĩo mũrakĩrwo kwĩna maguta tondũ macini ciagĩkinyĩte tene no thogora ũcio rĩ noguo hana thĩinĩ wa supermarket ona supermarket cia Rũiru rĩ irendio ũndũ ũmwe rĩu ningĩ ngĩcoke ngĩkwĩre na niĩ ndaigua ndakena nĩ kũigua ona maguta mongereirwo nĩ ũgũthiĩ Mũrang'a ũgathiĩ Nyandarua ũkaima hau ũgoka Nairobi ũgacoka ũgaikũrũka na haha Kĩanda ngakĩona Ngai nĩ akũririkane tondũ ũragĩthiaga magũrũ gwetha nĩ ũhũthĩre matatũ na no ũhũthĩre ngari yaku kĩũmbe ĩrĩa ngĩũĩ nĩ ũrĩ nĩ ũkĩonania Ngai nĩ akũririkanĩte na mũndũ ũratwarithia ngari mũndũ ũrahũthĩra matatũ agacokagĩria Ngai ngatho wa mbere nĩ ona fare na wa kerĩ nĩ tuge nĩ akĩona cia gwĩkĩra maguta na tũtigagĩethe mbeca na njĩra itagĩrĩire rĩ nĩ ihinda mũndũ angĩetha ũrĩa gũsurvive agere na gacĩra kangĩ tũtigethe cia kawaru no mũndũ akĩhoke mwathani atĩ nĩ gũkwagĩra bũrũri nĩ ũkinyaga handũ kĩhumo andũ makarigwo ũrĩa megwĩka no bũrũri ũtangĩrangĩrwo kana itũra rĩtangĩrangĩrwo nĩ mwathani arangĩri marutaga wĩra wa mana kana wa tũhũ na handũ tũngĩkinya twĩhoke thirikari ona ĩno twĩnayo ya Kenya Kwanza kana ya mũtongoria wa bũrũri ũgwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto na tuoneka ina disappointment kana kũndũ kwĩna mahoro maingĩ no nĩ gũkinyaga handũ bũrũri kana thirikari ĩkaremwo ũrĩa ĩngĩtacũkia kana makinya marĩa ĩngĩtacũkia kumana na maũndũ marĩa maregariũra maybe thĩinĩ wa bũrũri ũcio kana thĩinĩ wa thĩ ng'ima rĩu igakorwo maũndũ maya matirĩ in control thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ maũndũ marakontrolwo from outside forces no thĩinĩ wa maũndũ whether nĩ maũndũ marakontrolwo gũkũ bũrũri-inĩ rĩ kana marakontrolwo nja ya bũrũri rĩ ngwĩciria thĩ ĩno yothe nĩ ya mwathani na nĩ ahotaga kũmenya solution nĩ kĩ na hĩndĩ ĩmwe andũ no mahũthie maũndũ mangĩ but it is good to encourage one another atĩ ona kuoma nĩ tũmanie inakuo gũtirĩ kũndũ tũrathamĩra bũrũri ũyũ nĩguo twaheirwo nĩ Ngai na bũrũri ũyũ nĩguo wĩna iria rĩaku na nĩguo wĩna ũkĩ waku etha kũrĩa nyama irĩ etha ũkĩ waku wĩa tondũ nĩ tuokire na tũgĩkinya kuo rĩ etha ũkĩ waku ndũgwetherwo nĩ thirikari etha nyama yaku ndũgwetherwo nĩ thirikari na wethe iria rĩaku ndũgwetherwo nĩ thirikari koguo tũkĩanjĩrĩria maũndũ megiĩ ngathĩti wehoka thirikari no uri kobobana wihoke mwathani utigane na thina na iria rĩaku ũkĩ waku na nyama yaku no uri miona no mwaka umagare ukamiethe kabisa ukirai tumagare tukamatha nĩ wega mũno makĩria na mũrurumo ũcio tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na no wega kũmenya kũrĩa andũ marori ũrĩa magĩkinya Kenya Nairobi kũrĩa andũ maroraga makĩrota ũrĩa magĩkinya Kenya nĩ tondũ kwĩna opportunities na nĩ kũrĩa andũ mekũrĩa gĩcagi matarĩ makinya Nairobi na wewe Nairobi yahora ũguo kwenda gũcoka gĩcagi ũguo woiga etha iria rĩaku harĩa rĩrĩ etha nyama yaku harĩa rĩrĩ ndũkambe gũcoka ũtarĩ na assurance mamatu-inĩ wĩinũke ndũkeinũkie ũkaigaga atĩ nĩ mathĩna makuinũkirie ndũkambe kũinũka kabisa ningĩ tugaga atĩrĩrĩ mũthũngũ oigaga atĩrĩrĩ we move from a green to a greener pasture waima gũkũ rĩ ababata na nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ our God is not a retrogressive God ndagũcokagia na thutha he is a progressive God na nĩ akũrutaga riri ũmwe agakwambatĩria no ningĩ kĩhumo rĩ no kũrĩ kũrutwo riri wa igũrũ ũkaharũrũkio madaraka kũringana na ũrĩa ũraria tondũ ta rĩu maminista marĩa mararia rĩ mũndũ no ahũrũrwo madaraka tondũ nĩ wĩra wa minista kana thirikari o yothe kũiga andũ mena kĩrĩgĩrĩro maũndũ no marĩagĩra no rĩu ũngĩgĩũka kũgũthaga mũcumarĩ every day o rĩrĩa mwananchi arateta nawe kamwĩra
Ndutetete ngoja uone maundu ni mega na riu kiria kiramakirie na kirangenia ri ni ati ndirerirwo ingeja gwitu ri githima kingioneka reke tuhingure ndenda ataramu moke mandigithukanirie maguta gwitu tondu gwitu mundu enja ri akoraga mai riu ndenda kugie na mundu uyu ungi wa kurora uyu wa gutigithukania mai na maguta abenye maguta makinyite mundu witagwo geologist agatwira atiriri ungienja mwena uyu guku ni kwa Moses guku nakuo ni kwa Ngai kuria kuheire mai kwa Moses nikuo kwina maguta riu ni twende kumenya kwa mutha uyu wa gatundu ni kana agitwire gatundu kuri na maguta ni tuguthie tondu agikorwo ithima icio gwethetwo bururi mugima miaka yothe na cionekanite Turukana gwitu Gatanga kana Murang'a itire cionekana no nyende kumenya tondu githima kiria njui gwitu ni kia mai na murumo cireke twambire na ndeto uyu ikarata kana by thano na turerwo kwina kindu kiretwo reshuffle iraseneria kana kwina kamweneni kindu gitwo reshuffle thiini wa cabinet tukarata kana by thano na atukorwo tukiuria atiri ati turerwo cabinet shuffle writing is on the wall na turakirwo ati pressure kana uhoro wigie ohoro gutindikiririo President William Ruto ni atindikiririo gukorwo agigakirwetwo mugaruku thiini wa nduri yake ya minister thutha wa andu amwe yake anene thirikari ni gukorwo makioneka matari na kihariro muno makiariria ngarama ya muturira muno makiria kwambatira gwa thogora wa maguta umwe wa turerwo ni mundu gwitwo minister wa energy Davis Chirchir na minister wa kuria gwa trade and industry kana wonjoria mundu gwitwo Moses Kuria o ndomwe na mundu gwitwo economic advisor David D kana Day niki kirathie na mbere wa ministers maya ni maroneka gukorwo matari na kihariro iguru rigie miario kuri ya Kenya umwe wa kumamurika muno aretagwo ni mundu gwitwo ni senator Halwale Kamega arakorirwo akiuga atiriri we president atiriri andu aya no nginya umenye kana kumeheria ni tondu matirahe Kenya mwihoko undu uria wiho ni atiriri he maundu mangi twanjiririe na chill tondu no wakirehire uhoro uyu kuma Friday athiete kuria mbere ya committee ya energy thiini wa bunge na ndathia kwaririria ciegie maguta athia kwaririria ciegie kiria giatumire kugie na nduma ciumia ta ithatu hituku bururi mugima ugicafa blackout no riu tondu no ho mweke uria tuonaga turiandikia mohoro kuria kiuria tondu he is the minister wa energy na petroleum no muhaka agiuriria atiriri haha naho muongerera maguta thaa thita cio tukuri muongerera wothe ni tondu wake ni akiheanire uhoro wa mai no he maundu mangi ngirimiti imwe mwekanagirira na honge cia kimabũrũri mundu ndatindaga akiuga atiriri he handu twekirire kiana ngingo riu tutingihota kumuteithia a Kenya tondu ni twekaniriire ngirimiti na IMF mu Kenya ndo ya IMF ni ndu mu Kenya ndarenda gutambura kindu gitagwo World Bank ndarenda kumenya kana ku indu ciitagwo IMF aga European Union akandu icio ciothe to him or to her is none of his business we arenda kwirwo atiriri riria mwaingiraga chill mwena mutongoria wa bururi ri hari undu mwatwirire ati thirikari ire yari kuori ndiratambura kana ndiraigua kiriro kia mukenya wa kawaida ndiu riu kana gikeno gikiri kuo tondu riu chill kuringana uria araria ri aramwira kwina ngirimiti twikanireire na tutingihota kurehe kindu gitagwo thairira thiini wa maguta tondu ni twakanirio ni IMF meaning tio riu me in control he another party iratwatha kuma nje ya bururi koguo kiu nikio kiari entry ya maundu maya mothe Saturday tutiakirwo twenje ithima ni ku ni mothe mutha ni kwiyuria atiriri hindi iyo ya uhuru ri gutiari ithima tukienjire maguta hindi yo matingiaumire riu mukenya wa kawaida akaigua atiriri ikai watu cokeria atia tureciragia ni inyu mugututeithia ona korwo ni gugikorwo na ithima ri thitiragibatara technology ya kwenjwo ta iria tiragikwo ni taro oero kuria Turukana wakinjira ngenje giakwa atia riu mundu akona atiriri mundu ni aratucinura na ta thirikari he wabici uheagwo hana ya minister na ni fataraga kindu tugaga decorum
kaundu keho igite nako Mundu uyu ndatuhukagwo mundu uyu ndaragia for the sake ya kwaria ni hena ugima wikiritwo gite-ini kiu na hindi ya waikarira giti kiu ri akenya metagirira atiriri bwana kiumo uguikarira giti kiu na gitio kiu na gitio gia giti kiu ni gikuonekana koguo ugithie ri ndukuonekana ukiria bebe o uguo ti bebe iria konaga rigiji makiria cia bisa ndui uri undu turia cia bisa no niku ona eno mundu athia akiria gikorofia na kuu barabara mugicemania na minister akiunura gikondo ati arathia kiria marigu barabara ni ukuona hena kaundu kena problem riu nao miario iria minister araria ri ni agirirwo ni kuona ni kuhe Mukenya kirigiriro ati ona kuhana uguo nima international market uguo niguo kuhana mabũrũri maria marutaga maguta ni undu wa kuona uria ndore hana ni manyihitie maguta na barrel kana lita nyingi muno mamilioni ma lita matira produce so gukanyiha maguta thiini wa thoko na maguta hindi ciothe manginyiha ri tondu batari muingi thi ng'ima ri thogora ukambatira ni tondu mena demand riu ugatutariria uguo no ukaiga atiriri tondu mutongoria wa bururi enja ya bururi ri okari ni tuguikara thi twethe kana kuri undu ungikwo na nikio uronire nake rigiji akinya ri araiga hena andu acio atatu na no nyambe jeherie wa gatatu nyambe ngiru na eri he andu mariria nduru tutari guku na mheshimiwa William Ruto omwaretwo ndei na tondu ndei ni akinyire no ndei ni kia kurwe munanu uguo ono ngimurora uguo no ikara State House no ni ari unanu aragia na njira ya kunana ni kuhuna no ni mundu iria ciariaga ikona andu aria hotu tari wira matahota kuruta kana kuhota gutaruga guo ikamurika muturaga kumutari na indo acio ni ndei ni ndurika ni guturika ni ndurika riu toru ona raugire tutiagirwo gwitikia thirikari na ni ora advice ati tutiagirwo ni gwitikia politician na ndei aririkanage tutiamucagurire twacagurire ndagitari na tucagura mundu gwitwo rigiji koguo maundu maya mothe aratwira ri ni acokanagiria na andu muno no amenye atiriri onake tuonaga ta ye thirikari-ini tondu tukirwo andu anana aria mataraga president ri akoragwo hau na ni economic advisor even economic advisor cannot give hope agirirwo ni gukorwo ehereire giturwa kiu ni tondu wake agikorwo economy ya bururi ndikuhutio ni thogora wa maguta ri kana ndarona sense ya maguta thiini wa economy ri ndikuona agirirwo ni gukorwo ari hau ningi hindi imwe ri kaba gukira ni uramenya ni gucongi no tondu ni worutaga wira ati ni gukagira rucio ri handu ha kwario turika ri kaba gweterera riu rigiji agikinya ira ni ararekereirie ndumiriri irari ndito muno aramera uhoro ucio ndurangenia na nikio urona atiriri riu ni kwanjiriria kuoneka atiriri maybe no menye ri ni rita ria hakuhi ria kaigana ria mundu gwitwo Moses who is our son from Gatundu South ati mundu uyu rita ria mbere ni erwo ni America ndutirakwenda you are an extremist miario yaku ono uri uraririe cigie South Sudan he maundu matarauka wega koguo ithuĩ tutirahota tutikurutithania wira nawe no ungienda kumenya matikurutithania wira nake ndanathie America na mutongoria wa bururi kuu na aracemania na onjoria in fact ya Google, Apple, andu wa Microsoft othe ni macemanĩtie nao no our trade minister ndanathie no urathie kwaririria kuria Eden Mohammed meaning no Mohammed no egiturwa giakuo ugithaka uguo no ni kiria kiramakirie riu tukiongerera ciĩgie kuria ni kuga atiriri rigiji ndariku mutongoria wa bũrũri na ni waigua cabinet secretary guo uria prime cabinet ndariku mureciria no tiganie guikarire giturwa kiu ndigirora muithunuro ucio ruturiko ru no wone mundu uyu athii uguo arathie ri ni egwikira ati andu ni ri arwanio no wanyita ni egwikira andu tondu kuringana na gatiba kihumo na tugithiaga ri papa wa Roma ni uronire invite ire tometwo ira the acting president acting ndirariguo ikaiguthiaga atia bururi uyu papa wa Roma speaker papa wa Roma Wetangula
ati the acting president ni gukorwo agithie Kilifi kanitha ni warora maundu maya me thirikari-inĩ nĩ funny ĩno thigari andũ aingĩ marenda power ũrĩa ũratũmire invite ĩyo rĩ nĩ aramakirie mũno ndĩramĩrorire ndĩ kanitha maita merĩ ũraiga nĩwe acting no nĩwe in fact tikuria deputy president nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kuma hau no tũthiĩ kwĩ Koome no gwĩciria kuria aragĩa kona kuria no siasa no ningĩ ona akĩaragia siasa gũituo citathakagwo nacio that I'm the one in control meaning tondu arakĩrĩ thirikari nĩ aratwĩrire atĩrĩrĩ enjoy thima cianyu cia maguta ati sasa ukishinda ukisema bei ya mafuta imeongezeka kutoka asubuhi hadi jioni si uchimbe kisima yako of course uri Musa ni miari ya Musa mothe Kuguuria ni aheirwo ritwa riuru tondu mutho uri ungi wa kirikaniro ri nginya era gwathia karia kauga mani ndiye kwaria yes mutho ucio ungi wa kirikaniro ri ni angeigire mai magituike maguta no wanyita ni angeigire atiriri kuitukira ruthanju ruru rwa Jehova twacemania nake ri ni angeugire atiriri mai maya twenja githima giki ri tuike maguta ni gutuka maguta ningi ni warikana kinya muno uria uyu first lady ni ahoire mai me maruru makiagira no uko kwina mutaratara kana mubango wenja githima ri ugetana igatuika kia maguta tukugeria aya thegio turari iria ciaritio haha kiritathi kana baithano ni ukuona ndeto ino ni njarie muno makiria ona mundu gwetwo Prime Cabinet Secretary ni akorirwo ona kiakĩarĩrĩria ndeto ino ni tondu ni aronire maundu matiragithie wega no tugithii na mbere na kwari ici ciaritio ri reke nyambe nguririkanie horo igie Fiscal Africa marakwira we wina gathina ka broti we urenda hakugura we urenda kamucie broti si hado prime no makiria aniria na Fiscal Africa ni tondu mena broti haria kana kundu kwega muno makiria kundu kwina mite na kururu wega na riera ri chonjo broti cithi no project ira to Thika Groove Chania na cida gikaigire tukuma haria Blue Post Hotel Frofraini Agatanga Road na cithi-inĩ wa Modern Gated Community guku ni kundu kwega muno makiria gwa kamucie wa guikara na tiri ni wa red soil thogora wa 8 acre ni 2.95 m na quarter acre ni 5.8 million andina Fiscal Africa umuthi kwitukira namba cio cia thimu ni 0711 082 307 0711 082-307 kana makora wabitine cia haria Vishnu Plaza ground floor kungethanira na Spa Mall haria Thika Road aya ndi Fiscal Africa magegwitira mugunda mwega muno makiria haria hakuhi na Blue Post Hotel Frofraini ya Gatanga Road i handu hega muno makiria ngwiraga no uguthuke ndagika uke guku nginya Nairobi takuvucia kwa ritho turi karatathi ni kana bai nya riu no nyambe gucokie karatathi kana bai imwe ni tondu turoria tiriri why Kenyans are suffering niki kiratuma Kenya mathie na mbere na guthinika tugakira atiriri mundu gwetwo Davis Churchill aroiga atiriri ni turi na ngirimiti twikanirie na IMF but suddenly the pain is heavy it is not going to be easy atiriri tutira mwoko handu tutirakinyukithio thi turiro atiriri ati thirikari ndiri na mbia cia gu stabilize maundu maria marathie na mbere na ni hetwo mukana ni IMF ndigeke uguo tugakirwo ciringi nayo no guterate no ithiite na mbere na kwaga hinya ikiringithanio na ndora tukwanjĩrĩria na ciringi na ni tondu ucio niguo wira uria nyandekeirwo gwa Kameme wa gukorwo ni ndiraria uhoro wigie kana mohoro ma wonjoria na ciringi for the past 3 months ikoretwo ikihotomio ni ndora uria kwagiri yani ikihotomio ni ndora na njira nene kuhotomio ni kuga atiri ni ta gucambicurwo ni kwagithio hinya kwe mundu ngiuga ni kwagithio kiene ndiri na value iria yagirirwo ni gukorwo ri nayo siri hindi ria ndora hana uguo ri iteithagia ithui tukiendia indo nje ya bururi tukirihwo na ndora no undu uria muru kana undu uria wiho ni atiriri Kenya ni net importer ithui turi aguri indo iria tuguraga kuma nje ya bururi ni nyingi gukira iria twendagia nje ya bururi meaning
no tukorirwo na ihinda thirikari igukorwo igiciria uria ingigacirithia urimi na uria ingigacirithia manufacturing kana uthondeki wa indo kuma guku bururi-ini niguo tukahota kwendagia indo nyingi tukagia na ndora. Riu ri ona foreign reserve ni kuga atiriri bwana Kiumo he kigina kiigagwo gia gukushoni ciringi ndigaikarirwo ni ndora. Riu he thebu iri ikoragwo ho na riu ithiite icokete thi ni undu wa fatari wa ndora na kiumia giki ri ni tugukorwo tukiriha thire munene muno wiki ino thire munene tondu niguo karia twanjiriirie ka government to government ga kugura maguta na thire mieri 6 kararuta wira ndoni gathina kauni tukirwo atiriri tukariha na masiringi but woe unto us as Kenyans ndikuga kigwatwo ni kirumi ni ithu tondu tigukigwatwo ni kirumi no kiriro ri gi bururi-ini uyu to turariha na ndora na tukuriha kiumia giki meaning the fuiri ari ni tukumitegetura twaigite ni tukunyihio fatari wa ndora naguo ciringi ikorwo i stable no mieri iyo ni yathire 6 na tutinakorwo twi stable. Number 2, mundu uyu uretwo Chirchir who is our energy minister ni aratwira atiriri uhoro uyu wa government to government ri anga ni ukurehe thina ni tondu waki turerwo atiriri twahota gwikora na mathiri turahota kuriha na turerite a Kenya atiriri tutirenda mathire mangi. In fact mukombo uyu wa magutari ni wa kuongerera mathire ma bururi tondu no mwikore atiriri ndora iria mwina cio ri itingihota kuriha maguta mau koguo mukandikwo gathire na kangithire gathiaga kiambatagira. Wa gatatu thiini wa thuguri ya magutari maundu mothe mahanikaga na ndora koguo no tucokereire uria kwari tene tukarekereria the market forces tukahingura tenda igakorwo ni kambuni ya kihumo etagwo Rubis ni kambuni ya mundu gwitwo Kevo etagwo Shell kana Vivo Energy iguturehera maguta riu igakoragwo ni twehereria thirikari murigo tondu ni turoniro na twaria na thirikari iria ingiri tutirateithika bobo-ini ri gutire kindu gia tuteithirie tondu ni G to G kana government to government koguo ihinda ni rikinyu twambe twicokaniririe o ringi especially riu kwina crisis ya thogora wa maguta twiyuria atiriri how well can we do this no tikwiraga a Kenya IMF iraigo tikwiragwo twenje ithima tutiathurira IMF ithu tutiathurira IMF na tuticiui na kiria kihutagia mukenya wa kawaida ri ni kiagirirwo ni kumurikwo muno tugacoka tukerwo atiriri no twende muno gukorwo itu girehe thairira no mbeca iria irabatarania guthairira mukenya itingĩigana kigina kiria marihaga through fuel levy koguo thirikari no mwaka yethe kigina kundu kungĩ gutiganite na tondu thirikari ino ikiingira ni yagire ndikwenda thairira ri riu ni ndiwe kana ni kiwaru kiria kihiu tarenda kumeria ni mekirire kiana kana kiwaru matingienda kumeria no he handu hakinya mundu akaiga atiriri gwi gucokera kwa ugi na kwa urimu no tumurike ndeto ino kwa ugi na no tuone atiriri tweka uu ni urimu no ni ndirona ari ugi twiyuria atiriri ta thirikari ya Kenya Kwanza niki tungika guthaitira mukenya wa kawaida tondu mukenya wa kawaida riu ri ahutitio ni maguta na njira nyingi muno na kiambere kuhutio ni maguta ni mode of transport whether wina ngari yaku whether ni boda boda kana ni matatu igugukua ri turi ahutie riu ni iguru rigie thirikari ikiyuria atiriri ona kwina IMF ndore hana uri hana ni atia tungika guthaitira mukenya wa kawaida iguru rigie maguta na ndigukuhitha tukianjiriria mweri ukite kana ona kiumia giki kingi ukwanjiriria kuona bearing in mind ati mwaka umwe kana mieri 3 mihituku indo ni ciongererekeire ni undu wa kuongereka kwa maguta now expect another rise of food prices kana indo iria iragithondekerwo bururi-ini tondu ni ikihuthagira maundu maingi na wa muico njugi atiriri undu uyu no uhutitio urimi urimi uria wikagwo na njira nene ri uhuthagira ndithuru kurima ndithuru ni yabatira meaning ona ngikorwo ni urahete fertilizer na ni mani turahetwo ni thirikari
ona angĩkorwo fertilizer ĩyo nĩ ĩrandeithirie rĩu cost ya production ya mbembe icio rĩ nĩ yambatĩrio nĩ maguta and now that calls for the government ĩcũranie nĩkĩ kĩngĩkwo nĩ kwenda tuongerera hanini briefly nĩgetha tũthinde twengĩ hena andũ aya maretwo aya mendagia maguta na tũrerwo atĩrĩrĩ nĩ matinĩtie maguta marĩa mararehe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tondũ wa gũkorwo oil exporters tũrerwo they have cut back supplies by about 3 million barrels a day, pushing up prices globally. Nĩ tondũ kwĩna gathire matarĩhĩtwo magiro gokĩte ga caution kaheanagwo na mbeca cia nĩ level ĩrĩkũ ĩno petroleum development levy gwekire atĩrĩrĩ harĩa twaheanire nyamũ ĩrĩa yetagwo thaĩrĩra he andũ matarĩhirwo matiarĩkĩirie kũrĩhwo tondũ merirwo mũrĩrĩhagwo na kĩgĩna gĩkĩ kiumanaga na igoti rĩrĩa rĩrĩhagwo nĩ mũhũthĩri wa maguta ĩtagwo petroleum development levy ĩyo nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũcaution mũgũri wa maguta no rĩu nĩ kwarĩ na thirĩ warĩho nĩ ũndũ wa subsidy matirĩkĩtie kũrĩhwo harĩa ha ũkorwo kwĩna ũkunderu wa maguta marĩa maroka rĩ ti kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mabũrũri marĩa marutaga maguta marĩa matwendagĩria makanyihia barrel nĩ ta lita 52 koguo kiuga barrel ĩmwe ũrari ũhoro wa 52 koguo if it is 3 million barrel you multiply by 52 which is a lot of millions or liters of fuel koguo no wone kwĩna gĩthĩna international no tũraiga atĩrĩrĩ harĩ ũrĩa thirikari ĩngĩ package ũhoro ũcio ũkinyire mũkenya na mũkenya etĩkĩre atĩrĩrĩ ti kwega no ti ũnge kwĩra mũkenya tarĩ gwĩthũnũra ũrethũnũra yes karatathi ka namba ĩmwe nĩ tũcoke ho tũthiĩ harĩa kĩanda ndona andũ mekwĩnyitanĩria mena kĩeha mũndũ gwĩtwo kĩoni-rĩ kĩonia ena hanĩo nĩ kahe andũ hena gathĩna nĩ mũmako nĩ amaka mũno mũndũ witũ Kalonzo nake ti mũkenu ona hanini mararĩrĩrio nĩ Iron Lady haha onake ũngĩrora ũthiũ nake aragia rĩ ti mũndũ mũkenu mũndũ ũroneka Eugene tiati akĩrĩ na kĩeha hena smile we nĩ metabasamu kidogo tu maroiga atĩrĩrĩ Maina Njenga nĩ aranyitirwo nĩ borithi nĩ aranyitirwo anyitirwo Saturday night karatathi kana namba 6 nĩ gatarĩria ndeto ĩno makĩria marauga nĩ arekio in fact mũndũ gwĩtwo Maina Njenga ekwagĩrĩirwo nĩ kũapia makandara ũmũthĩ with or without kũnyitwo mũthenya wa Saturday na angĩkorwo kũrĩ thirikari tutara expectaga atĩ no ĩkorwo na gaskundi ga kũnyitaga andũ o ũrĩa yenda nĩ thirikari ya Kenya Kwanza tondũ nĩ maigire nĩ manyamario nĩ thirikari ĩrĩa yarĩho na matingĩenda gũkorwo makenyamaria andũ ũrĩa manyamaririo na rĩmwe nĩ njugaga atĩrĩrĩ nĩ wega twaragia ũhoro cararũkũ I did not expect with a deputy president who is from our area or from Dikuga from our tribe no nĩ mũndũ wa area itũ na wĩna command nene agĩtĩkĩra maũndũ mamwe gũkorwo makĩhanĩka igũrũ rĩgiĩ andũ akwao gũtirĩ hĩndĩ Maina Njenga arĩ ethwo nĩ borithi akaga na nĩ etwarĩte kinya kũrĩa gũgwĩtwo na ikuru igoti-inĩ akaiga ndĩraiguire nĩ mũranjetha na nĩ ndoka rĩu gũkoragwo atĩ nĩ mwarehe gĩtension bũrũri-inĩ nĩ anyitwo na PA wake we don't know what is happening tondũ nĩ tũgũkĩrwo no nĩ ndĩreterera igoti rĩa makandara nĩ rĩgũkorwo maybe nĩ mekũmũtwara kana igoti rĩa kandara rĩa makandara riuge atĩrĩrĩ mũrutei kũrĩa mũmũigĩte no gũcokieria kĩeha family atĩ ndĩramenya mwana wa weku you know kĩhoto kĩrĩa kĩheanĩtwo thĩinĩ wa gatiba ya ihinda rĩrĩ nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũtĩo makĩria na koguo no njuge atĩrĩrĩ ihinda nĩ rĩkinyu twanjĩrĩrie tũtige ithako rĩtagwo rĩa nyau na mbĩa gũtindaga mũkĩnyita mũndũ o aikarakara nĩ ũcio nĩ anyitwo ona okorwo na mahĩtia rĩ mũtuirei tigai gũkĩmũrekereria no nĩ tuone akĩrũmĩrĩrio mĩtaratara na mawatho marĩa magĩrĩire megiĩ process ya igoti no ti anyitagwo family rĩu ndonire baba wao nĩ mũkũrũ mũno na nĩ mũrwaru rĩu ningĩ kũigua mũrũwe ona mũtigũkĩũraga ithe rĩu nĩ tũmenyei ũrĩa tũgũikarania ta Kenya na gũtirĩ mũtongoria mũnene gũkĩra thirikari na hĩndĩ ciothe angĩbatarania rĩ no oywo kĩhumo rĩu ndirĩ ho kuga ũrĩa Azimio maraugire no nĩ maraugire nĩ marona kĩũndũ kĩracoka hĩndĩ ya Koigi ũterwo
ndeto ikuvatara gukorwo githina mbere na gukimurikwo nigetha kihoto gikorwo gikionekana kuri mundu oro wothe tugithina mbere na gukuririkania uhoro wigie kuri ungikiona handu haku hari uritaga mucii kana ungigiaka kamucii handu utagukorwo ugikigirwo ni mundu kana giakiara gukorwo mucii wa mweri akienda kumenya mukinyanitie kuiguru rigie renta na kuririkania uhoro wigie Favet Properties ani maragwitira broti mwena wa Kamuru thini wa project ya wereto Kamuru Ngodo broti si hakuhe na Brookside International School, Kamuru Hills School na St George Secondary School na broti si mita kilomita 3.5 kuma frafra ya Kagudo Road igaitwo na 40 by 60 thogora ari 650 tu. Favet Properties mena project ikiretwo Josca Dovoine na Josca Dovoine ne broti cia kwina mama Gena Children's Home neriganitie na Sunshine Boys School na 6 kilomita 10 kuma Kagudo Road broti ci igaitwo na 50 by 100 thogora ari 500 peke yake. Wega wa Favet Properties ni ati no urihe cash kana urihe kahora kurigana na hoti waku wa kimuhuko ta uria mukuiguithania wihike umuthi wikinye office-ini ciao hari IRUA Post Office Building second floor kana mahurire thimu kwitukira namba cia 0716 442277 0716 442277. Aya ni Favet Properties magikurehera Ngodo mwena wa Kamuru na kuria mwena wa Josca. Tukiuma hau tuthie tuinekereria ciĩgie ngathĩti niki kirathi na mbere na mundu gwitwo Kotu Kotu ati ni gukwira akua death of trade unions end of an era gwikite atiriri muthongo aigire an organization is as good as its leader koguo mutongoria ri ni amataga muno na gikuyu nake akiuga atiriri ciathua ndongoria itikinyagira nyeki na hindi imwe kiria kingituma Kotu ikorwo ina issue nene ri ni gukorwo atongoria matekurugama haria he hao makenda gukorwo magithiuriri na githungu na mundu witagwo thirikari makenda gukenagia thirikari handu ha gukenia uria umahete giturwa kiu ni kuga atiriri he hindi Kotu ingiaugire andu mokire tu magare no riu ona ndiri na ugi ucio munene wa gwika uguo he hindi ingiaugire maundu ni mekurugama marugame he hindi Kotu ingiaugire githurano gigathie na direction ino no gikorwo ni ya miss mundu witagwo Aturi amisite ithurano igire consecutively hindi wengi ni augite Uhuru ndangicoka na rita riri ni araigite Ruto ndangiyukia giturwa meaning uge wake uroka ucambicukite igakorwo Kotu ndiri na hinya uria yaturaga naguo na ndakwira thina munene ti kiama thina munene ni mutongoria wa kiama kiu tondu na mundu gwitwo Raila ni erega kumwira atiriri o uguo wakinjira mena kuria mathiko ma umwe wa Kotu akimwira ni wanjira wega muno no Kotu ni yakuire we handu ha gutetera andu wathire gwitetera niguo wone kindu ungiria no ihinda ni ikinyu mucoke haria he hanyu na nie ni njugaga uguo na kanitha-ini ati ni hari position yagirirwo ni gukorwo igiplayo ni a particular person or a particular organization kanitha niri itemiria yo bururi-ini uyu na ikundi ici cia kuruira ihoto cia aruti a wira ri ni ire itemi no riria cia korwo ati ciena ndugu na andu megwitwo thirikari ri itingihota kwira mutongoria wa bururi undu mundu uri arauga mugaru na wendi wa mutongoria wa bururi tondu already ni marakirihwa mararianagira hamwe koguo uyu niwe compromiseite niwe uthiete akagia na hake handu ha gwitikira kiama kana ngwataniro ikorwo na hayo thiini wa bururi. Thank you. Nä tondå wa mahä tukota gå tå na mbere å ngä guoria ngathäti ya The Standard ukona headline yayo ä gå horo wä Kenya Kwanza ä it will only get worse na tå gakä heo må ndå gwä President William Ruto tå rä CS Moses Kuria na kä haro MP Ndenyero na å rä thä-inä wa kamitä-inä ya budget na tå rerwo å horo wä må no makä ria tå kä rora å horo wä ndeto ä maguta na å rä a mamenagä rä ria thirikari ya Uhuru wa Kenyatta thaici maretwo careless leader
nĩ tuge mangĩtwo andũ tacio tondũ wa gũkorwo makĩaria na mĩthia ĩrĩ no ũndũ ũrĩa wĩho rĩ mũkenya wa kawaida ũrĩa niĩ ndĩ ũmwe wao tutirenda kũigua atĩ nĩ kwarĩ na IMF nĩ gwathire atĩa mũkenya wa kawaida arenda kuona thirikari ĩramũhe kĩrĩgĩrĩro na wa mũico thirikari ĩramuonia kwĩna mwĩhoko harĩa thutha atĩ no ũkorwo nĩ tũgũcaba rĩu no nĩ gũkwagĩra o kĩrĩgĩrĩro nĩkĩo mũkenya arenda nĩ tondũ ithuĩ ũteithio witũ no tũwage kũrĩ inyuĩ no mwathani nĩ egũtũharũrũkĩra tondũ angĩkorwo kĩhumo nĩ gũkura mathĩna mamwe nĩ megũtũthira no haha maguta thirikari mũtongoria wa bũrũri acoka nĩ arabatara kũrekereria ndũmĩrĩri nĩguo anine mĩario menungu ĩrarĩtio nĩ atongoria thĩinĩ wa thirikari yake kabisa tondũ mahinda tũwĩte mũthenya ndawĩta mũthenya na kuga andũ magĩkenere mũthenya no gũkorwo gwĩkũrũtwo bũrũri-inĩ no mwĩhoko wa bũrũri ũyũ na kĩambĩrĩria gĩa bũrũri ũyũ kĩrĩkĩro kĩaguo kĩ moko-inĩ ma Ngai. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria gĩkama tondũ mahinda macio. Thank you very much. Tũgĩthiĩ na mbere tũkoba gũikĩrio hanini nĩgetha mwaro wa Ng'ethe nake akorwo agĩtũmenyithia barabara maũndũ magĩikarĩte atĩa na nĩgetha thutha ũcio tũke na ndereti kana tũgĩe ntunanĩre njũgwa na atongoria thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya tondũ ũnyitanĩri waku gũkinya gũtũkinyĩte tũtirithanie thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ nginya rĩrĩ ikĩgera thaa 4 na ngwĩraga mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka ndũgathenge ndũgathiĩ handũ nĩ ndĩrokana no ũnjarĩrie nĩ tondũ nĩ kwendana no ti gũgĩtua ciira.